kuhitukania handu haratuhutikana na mugunda na thirikari no please. So ithu ori turagia from a sense of fear oria kiega thina wa gukorwo na kana maka tukarekereria uguo ri iguthi na mbere yaga noe no arika twiko tukiaria horo wa affordable housing tukawe yakitwo migunda ya thirikari tha ici kwa tuika atiriri county government yothe mekuromoke masaine mauge ni maida migunda yo ituike ya muingi yani ituike for the purpose of key kwa muhano affordable housing which is illegal koguo ri oria kiega muno ithu turenda riri undu wothe ukorwo sheria ri reke ukorwo number 1 we wa guteithia muingi hena ndu ndathie ndira andu atiri na ikuru warora iratuka aid kuoyo kuriyo ni andu anene thirikari-ini ri ndiramuririe atiriri inyu ni hindi mwaciarwo latha murokire muri agima murakora migunda ino wira waku ta mutongoria mumbiri utilize migunda yo ya muingi nginya hare gukinyithia tondu twi wa muico gutuika mutongoria ri mitige hau ari angi magoka ri makamikora no ndungithwe migunda yothe ya reri uthi utumire ki ukeheta imagine murari ukeheta itakugura itakugura mugunda wa reri ati niwe herisia meka 50 na ni mugunda wa public no waka mukawa munene muno permanent na petrol cia maguta hau no gekira sure that is impunity riu ri gaceria rakari niko marenda mwaje gwitahire migunda yothe ya reri maundu mothe Kenya ngima na migunda ingi mingi muno ya institution cia thirikari NYS prison kiyothe hau niho turorete nikio twakiuga atiri andu aitu ni undu umwe twatiri hanini tungitindika hanini mieri no itandatu ri turugamie kaundu gothe uraigwa kaundu kegie kwendia kaundu kegie public debt privatization tuhurithie igoti-ini twambe turugamie maundu muingi tondu ya tunyamu tutu tupegere twaitiria haha mobili tuguthumbura bururi yo na reke ngwire mutino sheria ino ingihituka tha ici ni andu makoto mahi makendera kaundu makaremwo tondu endo ni meguthi goti-ini tha ici hena sheria within 2 weeks mweri wota kuigwa migunda ithiete yothe ya raia kundu kuingi muno ndu atucaria tutu so ithe tuhinyithie tutu ni tu very urgent tondu tutu ri hena fairu cigitwo handu ciateithe gaka cirutithio maba nona maba guikaite icigiri bacoke magazeti kiria haria niguo moni ni anjie kwage maundu maingi mandi ni holiday wa mwiri andu maguthuke igoti-ini maundu ta macio mothe but ni tukuhiuha ni turenda riri mubi undu wothe urekwo reke wikwo wina meciria ma muingi hakiri-ini koguo ithuĩ ndenda kwira wa Kenya sheria icio ciothe twacirora one by one heria twahituka atiriri ino ya kuri handu aria mahuritwo ni njoguri iyo irauga ni mwaka umwe ni sawa no nona ni mekuingiria twega gatagati-ini niguo tukuire ingi cihithanio ya passenger service twamurire atiriri ino o mundu ni turi ataramu itu marore kana nirigo kana ihana atia kuringana uri hana no ici twauga ya cyber iyo ni kuhinyiriria andu ni undu wa githurano turanda kwari ure kuhana iyo ni kuhinyiriria andu ni undu wa githurano that's direct ino ya migunda ni very dangerous ino ya migunda privatization ni kuria indo kau na riri murathi kuhutia indo iria cirathondeka faida no ni undu wa my interest ma riri muke inyu mugacigura iyo nayo ni tuguthi iyo nayo twina thina nayo koguo mobi ithu turauga ati kucokia kiuria giaku uru wako wiriria tunyamu tutu ni kindu kiathukio hau giathukira ri tukarikania nakio na tukuhingithia mawatho macio mothe nginya githurano twarike githurano ngai atuteithie tuke na thirikari ya raia waziri wa mitandao waziri wa migunda bururi ura gwatiriri sheria iyo ndiure mugunda wa prison ndiure mugunda waki twenda gucoka hau ati wona waziri wa land mobi witu wanyona hau ndio waziri wa land ndirathi gwika kihoto ya bururi guthongithia bururi haria Kibaki atigite tukinya haria hangi mbere tutirenda wici no tha ici kwina fia ati undu wothe urekwo na kindu nikiahitwo nakio undu wothe urekwo wa mitambo ma he kindu kirabangwo undu wothe wa migunda yani iyo ni fia ya twinayo no mwaka twiteithie ithuene ngai atuteithia na magoti maitu tondu magoti maitu mobitu kai ni mothe rasti twinayo mwihoko witu tondu honge ni cia thirikari executive kana ruhonge rwa thirikari ruhonge rwa cirithia na ruhonge rwa mbunge tha ici atuira kuri na sheria roko tha inyanya
kaka wageria kuya guoko andu aitu kuga ati guthire ukero muconi ni athira as many as opinion say I edwo ni nginya mubunge wakire agiteta imagine ni mubunge wa Odi araria kauga kuria kindu gibangiru kuma iguru gigoka bunge mukiro mwathamie kanua tagacau akiheo magua nugu kagacau kanua kahiguru mugaitiririo kia hinya nona mugaitiririo kia hinya riu kuria ndirakwirwo guthiaga maundu makumabangitwo wona ngari ciumite handu ciumite iguru cithiete bunge ciko cita ithathatu maheto instruction mwaki muthimu ikira tamwira bunge uguo kanya goire House Business Committee tondu have been a member although in a local assembly yagirirwo gucira kaundu gothe gatana hituka no ino House Business Committee kaundu gatiri House Business Committee no gagathi tha thita-ini gakaingĩrio handu ha nyamũ ciĩkĩrwo mĩtandao-inĩ cigo nĩ thaa 8:30 ciakinya ukone maratathi bunge ndoi riu ni matwiraga tukona bunge itu kuria karatathi gakahitũkio physical hard copy we sheria na rire hahitũkio ni thaa ici andu hindi yo ri ni mathire haria nja gutire kuhuro andu ni twendi guoko ezme ni kigi say hi ha riu ri igoti no riguteithia Kimani kuringana na thirikari ni tungetheirwo ni ugwati wa cybercrime hena kuringana nawe uri ukoretwo githoma maundu ari ukoretwo kiaraniria nao hena umathini wa ndeto ino tungetheirwo ni ugwati tocio no wega kwamba kuyuria atiriri thirikari operataga from what angle na thirikari ndingihota kuona undu uri ithuĩ tuonaga tondu thirikari ihana muciari right ni kuri muciari mwega na ni kuri muciari moru tondu no gukire aciari matwaragwo igoti-ini ni undu wa kuhura ciana ciao magakiria na ni kuri muciari ciana ituraga imweganagĩra ni undu wa ciiko ciake njega thirikari njega iukaga gutuma maundu magirire ni undu wa andu thirikari njuru ikoragwo ihana muici uria uthiaga akihuguraga ngina atari muteng'erie maundu maingi akoragwo agika makoragwo ma kwigitira now maundu ma mothe ngwirire gutire watho muthaka by the way ta watho muhetukie au kiurora from an innocent angle but now wa dig deep ugakora thina uria twenaguo ungiuria thirikari igukwira by the way ri ugwati uria twenaguo ni munene muno tondu igukwira ni kuri indo cia andu iranangirwo mwaka uyu mweri wa 6 ungiuria thirikari igukwira ni kuri ikuo cionekire na thirikari yo itikitie ikuo icio cionekire ni undu demonstrations cia andu ni ciatuikire hijacked ni itoi ciathire kuiya na kwananga thirikari ira operate from that angle ngimera tutiri no gwati wa cybercrime megukwira ca twenaguo munene muno the other thing ungiuria thirikari igukwira maundu maya mothe mabangagirwo online no igwo kwaca kindu kia mbere ni ati ithuĩ tureciria kiria ithuĩ tureciria ni ku express rights citu twitandu cia ku demonstrate na andu thirikari iraciona from another angle ati ni itoi cingĩrĩire demonstrations na cioka guthukangia na kwananga no ngimoria maratugitira kumanagia na itoi iriku itoi cia mbere ni iria cianjirie gubanga protest ici itoi cia keri ni iria cithire kwananga indo riu makauga gitoi kiria kiambirie gubanga maundu ma niguo kugia itoi iria ingi ithire kwananga indo ri twambe tukinyite kio tondu nikio kiheire yangi hinya wa gwika atia but in actual sense whereas watho ucio ni watho mwega moko-ini ma thirikari njega watho ucio ni watho muru muno moko-ini ma thirikari tondu thirikari no igaruruke in a moment necoke anjie gukunyita we ni undu wa maundu maria wikire ma kwenji express firstly ndwagirirwo kunyitanie ndita mundu ni undu wa ni undu wa miario kana ciiko ciakwa iria njikire ndi within constitution ati ni undu ringi mundu ni acihũthĩrire athie no tugeterere ndire responsibility ndi nayo ya uria we woire miario yakwa wathie gwika nayo tondu ni wira wa thirikari wa gutigirira ati nie ndandika u nake mumbi ndanathie gwikona ni undu wa uria njugire tondu ciiko ciakwa kana ciugo ciakwa itina kuherwo thara wa guthi kuna watho tondu mundu ena responsibility now there is a very thin line gatagata wa maundu maya na nikio turetigira tondu thirikari no mwe gucoke huthire
Oguo wiguire ndagĩtarĩ akiuga rĩ rũciũ makarora mone Kĩmani na following ya andũ milioni 2 Kĩmani ũguo ũndũ ũcio ũbuatagwo nĩ andũ ta milioni 2 koguo tũkwamba tũmakie Kĩmani tũmweterere uge kaũndũ tũthiĩ tuge mĩario ya Kĩmani nĩ tũreciria no create violence koguo nĩ ũndũ woguo nĩ athitangwo na watho ũyũ wamba wekwo hau ũigue cash bail ĩrĩa ndĩrerwo ndute njirage ndĩnjarĩ nĩ milioni 5 tondũ watho ugĩte njĩke atĩa nyume na fine yakwa nĩ milioni 1 manjiga njera njirĩre njera tondũ ndingĩona milioni 5 na njĩra nguhĩ nĩ ndagĩtarĩ maramakia nake ndagekore harĩa ndĩ na rĩu ũcio nĩguo tugire ũcio nĩguo thĩna wa watho ũrĩkũ koguo mawatho maya surprisingly ta rĩu ũngĩrora watho ũyũ wa National Land Commission wĩna maũndũ mangĩ ma bata mũno tondũ National Land Commission nĩ hetwo powers cia maũndũ mangĩ rekaga magakorwo me advisory rĩu no magazette na ma implementwo kĩwatho nĩ hetwo power cia gũthiĩ ningĩ nginya kũrora ma historical injustices cia mĩgũnda ĩrĩa na nginya region icio guo cia wĩiguaga coast na kũrĩa kũngĩ guothe but then oho kaigua nĩ macinic kaũndũ kamwe karĩa rĩu ningĩ ka roll back gains iria megwĩkĩte atĩa koguo na tuge atĩrĩrĩ ũguo ndagĩtarĩ akugaga thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene rĩ nĩ atĩ mbunge nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhetũkĩtie kĩndũ gĩtagwo Public Participation Act na yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩte ũguo within 12 years ya constitution koguo by 2022 latest nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na watho wĩtagwo Public Participation Act of Kenya iheane guideline tondũ makingata deputy president rĩ no rikane public participation ũrekirwo we never thought that bũrũri wĩna ability ya gwĩka public participation to that level hĩndĩ ĩno maratetagĩra NGCDF ndĩkaingatwo rĩ nĩronire ũrĩa public participation ĩrekirwo but then ũkeyũria atĩrĩrĩ twakinya nĩ mawatho maya important ta maya rĩ niki kiratuma thirikari yage gwika public participation to that level ihenya rĩrĩa twĩna rĩu inene rĩa kũhetũkia mawatho maya rĩ nĩ rĩrĩkũ rĩa gũtũma atĩ tũkĩre mũthenya ũrĩa andũ othe manyitwo nĩ kĩmako tondũ president yahegwo thikũ 14 mawatho mau ma bunge nginya harĩa kũmahetũkĩria hegwo thikũ 14 aga kũmasign into law magatuĩka watho automatically now kĩũria kĩrĩa kĩho nĩ rĩrĩ president yahetwo mawatho maya rĩ nĩ mahetũkĩtie thikũ 14 kana nĩ kũhetũkia mahetũkagia thikũ 14 tondũ nĩ kwarĩ na morning period ya thikũ 7 rĩ nĩ kuononire hihi thikũ ici 7 cingĩgathira thikũ 14 nĩ igũthira na tondũ mothe nĩ aramahetũkirie rĩ ati angĩaga gũ sign automatically nĩguo na ngũka hau njuge atĩrĩrĩ na tondũ mothe nĩ aramahetũkirie rĩ ona thikũ 14 cingĩagĩthirire mangĩagĩtuĩka watho ũguo matua kana tiguo ndagĩtarĩ. So if that is the point then where was the hurry ya rũcinĩ mũthenya ũrĩa tuokĩra na by the way president nĩ aratũma tũmwĩcirĩrie nginya mawatho mangĩ matarĩ na mbara tondũ wacaini mawatho ta mũici nĩkĩ mena kĩrĩro rũcinĩ wa mahetũkia mothe na wathiĩ gũtũtangathĩra Raila nĩ akuire na wanjia gũtwĩra reke itũrĩre thikũ 7 kuguo thikũ 7 tũtikaria watho tũkuoneka tũrĩ andũ oru mũno. Dr. Mbaĩ ngirĩre ũhoro ũcio tondũ hena ũndũ a Kenya matarataũkwo na Kĩmani nĩ ũrauga hena maũndũ mega thĩinĩ wa watho ũyũ but Kenyans hena ũndũ they can't get over that atĩrĩrĩ nĩ wokĩra around 7 am rĩrĩa wamenya atĩrĩrĩ nĩ wamenyithio nĩ Oburu Raila Odinga nĩ ahurũka right within that period re ginya around 10 am re nirio weka atia watagera kũhetũkia mawatho manana I mean a Kenya ni wasaini niwe wathii ningĩ wanĩrĩra kũrĩ ya Kenya andũ othe matige maũndũ mothe na thikũ 7 andũ manjie marĩre thikũ 7 gũtungĩtuge thikũ 7 andũ othe in short rĩ no wathogothania kĩũndũ gĩa kũmahinyĩrĩria no mere mũtige ndauga rĩu niĩ nginya kĩgiothe andũ makona magĩkuo ũru rĩu reke ngũire na reke ngũire mũmbi no tongoria mama rĩrĩa ũkaigua atĩ andũ matirakwĩhoka thaa ici rĩ tũrerorerwo tondũ wa kĩ atĩrĩrĩ nini ngũrorera kĩ tu nĩ tũrehoka atĩrĩrĩ kameme mĩtaratara yao rĩ na programs yao rĩ okay hĩndĩ ũrahocia andũ ũrĩa ũgwĩtarĩ eka ũndũ maragia magathikĩrĩria reke ngwĩre ũmũthĩ ũrona ngari ici cikorwo cia bara-inĩ highway kĩongo na kĩrĩa thutha na track thutha yani kĩrĩa bogi thutha
ndirakwira hindi ukona mutu ucio no watigana na Mbugi we uthiete tu nginya ukinyete na kuria Mombasa rodi uthiete no mwiriri Mbugiri umitigire na guku Kinangofu ugu niguo kuhana tha ici thirikari-ini undu othe ureko andu ni marekwira andu matigirwo thutha no guoya ni maharire magithinio maundu mamwe mereirwo damu igana rimwe ni cirari icio ciroka 50 no murero uhoro wa Singapore na kigio andu mutiri tutiri hamwe ni andu makire na magikira makiuga atirire mwathani wa Ngai na ni kenyendete andu amatuthikirio ni muiko ndi muri undu mwe mariki gwire muiko amwa kaundu ahadha ona mathabu mothe ni makinya handu hana amenya ni gwari agakira ki agatua itua na akagwa njeteria muthenya wa mwisho urengeka ati ni gukuhana tha ici so kiuria ni giki arafu thina ri ukorwo na president riri no mwakarie maundu mothe riu ri no ucio ningi ni athire kwe justify andu makarakara makiria riu guko arathire kwe justify ri andu tondu ungiona mundu rahitha kaundu ona hubi Kibaki akago guo auga njira ino ni njega agakira kituni we ni njega no uyu araria agatukani riu taira no ramuritie andu magituire matua niki tuni aramya andu mamushanukire urekire na hekaruka ngidirirwo ira no wega gwete andu maruga atiri bae sherio ya Ciba Crime Rate ya thirikari it is a private members bill koguo ri automatically ri yareheirwo president ascend ndamuria atiriri tu president athomaga watho tundathomaga watho wothe oka githe hatiri magicokagia niguo tware na guku mumbi he sherio oka agacokia bunge yes akoga watho uyu ri no akuhigiria muke akagucaina niguo thiko icio 14 ri uria Kimani rauga ni atiri itirathirite ni angiarekia andu mamun auge niiri muthenya wa mathi wa Raila kuhuruka ri ndanyitire bill ici ngoto ngicithoma ngiuga guti undu ngwika official nginya eke atia nginya moni ni thire tondu you have the 14 days kana okay aicokie no riri mundu wa tuta oya kira sheria ino ya utuhinyiria haria nondu wa haria mbere so it was ill yari na ill motive na hau niho akenya marekuira na reke ndakiko mututu ni very important tondu hena andu mangituthikiriria na no mende kuigwa kaundu technical kani tutukomatwara kunene petition ira ndirekirire thiini wa Naikuru ri Dr. Peter Mbai versus State Law Office Judge uretwo Lady Justice Hedwig ni arutire orders on iyo kuria Naikuru na rauga ni atuka certified agent now irauga gatia in a nutshell just two things ithu turothire kuria tiriri section 61 ya Computer Misuse and Cyber Crimes Act ira expand hinya wa National Computer and Cyber Crimes Coordination Committee kuongerera maundu mothe ati maundu ma website kurora riu ku expand mahinya mayo guthi gutwiria mitambo yothe na kigiothe macio mangi mothe ati poses a risk kuhinga website na maundu macio mangi mothe section 1A Computer Act tukuga ati ni contrary na article 48 na 50 ya katiba since it does not provide for a clear mechanism for appeal to ensure due process is followed nigi ni kuri kindu gitagwo Communication Authority of Kenya already ina mahinya magwika some of those things sure nona no ga committee gakari gakongerwo mahinya no me what will happen ga committee eguthige kirwo andu maigana ona niguo andu mahana ona mena instructions kau niko kari ukagutugonga kogu ithu turathi tukandaici tukona kuria gwikiritwo wara turia tukugitio wara na jaji ni augire nyamu icio ciothe tusavu andu acio othe atone jeno tucamana igoti-ini ukecerio uria urekirirwo ni Kigame turenda mundu wothe uraigwa uru ni athi kwao igoti-ini ekire sheria itukane igoti-ini koguo please mobi the assurance you want to give today andu othe matuthikiriria uria Ngai atuhotithitie na kahinya karia Ngai atuhete na kaugi twiguko kumikishua maundu ma mothe wara uria turakungwo ri niguo turafuata kurenga tuge atiriri tondu niturakuo uru ri mawatho macio mothe maikare kando tumarore weru uria mwega tukahitukia ogo ni horo wa nyamu cia githaka tiga gwikira maundu maria moru na mega matukanite ati niguo twitikire so that is the way to go na turacira wega no umenye ni thiwe ika twatigirwo twika guku twihurithanagie Kimani ni rona ta igoti ri kurugama na mateta ma Kenya by the way ri consolation area twina ta Kenyans ni ati kutiba ya 2010 kindu tutaithitie gukuria ni independence ya magoti by the way onogoro tutiri twakinyaniro haria twendaga ri independence ya magoti ni o ati we can trust the judiciary ati maundu maria mangihinyiriria muingi ni ko reverse that's a good thing about the law okay
Number 2 no wega uguo ndagĩtarĩ arauga atĩrĩrĩ, thĩna wa thirikari by the way rĩrĩa ĩkũgĩa na andũ aganu rĩ, nĩ atĩ mekũrehe mawatho 8 makĩmenyaga mawatho 4 nĩ mega biũ. Ũyũ wa virtual asset, ũyũ wa cryptocurrency, watho mwega biũ tondũ tũtirarĩ, it's the first law in the country. Ya kuga tondũ rĩu rĩ cryptocurrency nĩ tuĩkire kĩndũ tũtangĩignore, reke tũgĩe na mawatho ma kuga ũrĩa tũ-cooperate tũkĩ-deal na cryptocurrency. Angĩkorwo nĩ ũkwenda cooperate ũgĩe na ofici gũkũ, ũkorwo na indo cingĩendio, angĩkorwo mbeca cia andũ nĩ ikũrana andũ, a good law. Ũngĩmĩ-compare na mabũrũri marĩa mangĩ ma Africa mena mawatho ũcio nĩ ũkuona witũ nĩ mwegega. Ongorwo nĩ ta watho ũcio wa wildlife ũcio rauga a wonderful law, watho wa thigari a wonderful law, right? No rĩu rĩ, oho matũhetũkĩrie macio kona rĩu matũrehera watho ũmwe wa gũtũnina wa cyber crime. Watho ũngĩtũma internet atĩ ũmũthĩ tũkĩre tũkore Facebook nĩ ĩgũithirio, na twĩrwo tũgũithirie Facebook nĩ ũndũ hwaĩ nĩ maretĩkĩririe Kenyans maigana ona mekĩre maũndũ mangĩrehe violence mangĩka tũgokĩra tũgakora WhatsApp itiraruta wĩra, WhatsApp nĩ iraeneza maũndũ mangĩka. Rĩu ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa wĩho, but I thank God nĩ ũndũ twĩna judiciary ĩgũtigĩrĩra maũndũ ta macio matina thrive. Okay, thank you. Nĩndĩrona mahinda matirĩ mwena witũ, reke twambĩrĩrie nawe Dr. Mbae. Ndeto ĩno no twarĩrĩrie mũno makĩria, no kiugo gĩaku kĩa mũico nĩ kĩrĩkũ? Nĩ wega mũno. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ na nĩ twaria, reke andũ aitũ tũkona mwĩhoko tondũ Ngai nĩ atwendete. Kĩrĩa gĩa bata mũtũrĩre-inĩ mũmbi nĩ ũgima wa mwĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo muoyo wa Ngai na kwĩĩtĩkia just ũrĩa kũhana. I have a feeling twĩkaga survey almost every other time mũmbi kĩama-inĩ kũrora ũrĩa andũ aitũ marauga from all over the country. Na tugakombaini na ũrĩa andũ othe marauga, koguo nĩ tũrĩ kahinda-inĩ karitũ mũno, na unfortunately mwĩhoko ũrĩa twarĩ naguo na thirikari atĩ nĩ ĩgũtũtetera rĩ na nĩ ĩgũtũteithia harĩa thirikari ĩngĩ ciatũkinyithĩtie rĩ, hena thĩna mũnene mũno na andũ mena guoya na kũigua ta marahinyĩrĩrio every day. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, tondũ Ngai nĩ ũheanaga muoyo rĩ, ithuĩ tũrĩa tũmĩrĩrie na mwacogothwo handũ mũgũcogothwo rĩ, mũtikae kwĩyũrĩria. Reke tũkire ũrĩa mũgĩkũyũ oĩ, ithuĩ tũkũmũtetera ũrĩa tũĩ. Twĩna kĩama gitũ kĩa DCP na mũtongoria witũ nĩ akoretwo agĩkoragwo mũno off late kwĩrwo arie maũndũ maingĩ. Tũramwĩra rĩu rĩ, ndegũtinda ũgĩtetera maũndũ maingĩ, ithuĩ nĩ tũraria maũndũ macio, twĩnĩramena kũmũteithia sawa, arĩ in good health, gũtirĩ na ũruo na mũnini, maũndũ mothe nĩ tũgũbanga. Na andũ arĩa matarĩ aitũ rĩ, maroka gũtũkorogwo rĩ, andũ marĩ aitũ makiuma kũrĩ itũ nĩo marathiĩ makĩrigurutaga andũ arĩa angĩ othe na kũrĩa kũngĩ guothe mathiĩ magĩcambagia andũ arĩa angĩ na kũrĩa rĩ. Ithuĩ andũ ti aitũ, mũndũ athiĩ arie kĩũndũ kĩũru na kuo ũguo rĩ, athiĩ arie kivyake. Okay, Gavana Kahiga ti mũndũ witũ ithuĩ, nĩ atumire tene makĩnyitana na arĩa angĩ, nĩ atumĩtwo kanitha kũrĩa Nyĩrĩ 2 weeks ago nĩ DP Kĩndiki Gĩthure amũrũgamĩre kanitha-inĩ na akĩruta mũcango wake wa milioni 2 akĩnengera gavana. Ũcio ti mũndũ witũ, koguo athiĩ arie na hau rĩ, ũcio nĩ thĩna wao. Arĩa marathiĩ kuga nĩ marathiĩ kũruta mũhera rĩ, nĩ mathiĩ nake na mauge nĩo matũmĩtwo makoroganie community ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ithuĩ tũrĩ andũ a thayũ, tũtirenda kũingĩrĩrio maũndũ mene. Ũcio ti mũndũ witũ, nĩ mũndũ wao, nĩ mathiĩ makamũherere na hau ũguo. Thengiũ mũno. Kĩmani, kiugo kĩa mũico? Ona niĩ reke ndĩkie na icio citwĩgiĩ ta rũrĩrĩ, nyambe njehere cia watho, tondũ watho twĩna magoti na twĩna andũ ta ndagĩtarĩ arĩa megũtigĩrĩra nĩ mathiĩ igoti-inĩ na mawatho macio makĩrorwo. Njuge atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ kiugaga kũhĩtia nĩ kwa njamba, na Mũtahi wa Kahiga o mwena ũrĩa angĩkorwo angĩarĩria nĩ araririe ndeto iria araririe, na Gĩkũyũ no gĩtwĩraga mĩtheko ĩtarĩ gĩthimi yumaga kanua-inĩ ga kĩrimũ, na no tũmũkanie ona arĩ mũtongoria tondũ ona mũkũrũ nĩ akĩragwo kũrumwo no kuo atarumagwo. Tũmwĩre atĩrĩrĩ, mũtongoria nĩ wega akaunagĩra kanua ithĩgĩ, na ndeto ingĩ watua kwaria rĩ, ũgacirora repercussions yacio nĩkĩ, rũciũ ingĩumithia rũrĩrĩ to what extent. But then tucoke tuge atĩrĩrĩ, mwana mũciĩ arenda teagwo, na angĩtua kũhũrwo ahũragwo acoketio na mũciĩ. Njamba ĩno ona ehĩtĩtie rĩ, rekei tũtige kũmũhũra tũmũroretie na nja mũno, tũmũhũre tũmũroretie na mũciĩ, mwana witũ tũtigĩrwo twĩthondekere. No ũndũ ũcio nĩ ũratũrutire ũndũ ũmwe, atĩ Uhuru athiĩ gũcera kũrĩa kwa Jaramogi arathiĩte ta mũndũ, SK athiĩ gũcera kwa Jaramogi na maũndũ marĩa arekire ta mũndũ, no Mũtahi marĩa araririe moru mararirio nĩ rũrĩrĩ. Twĩre rũrĩrĩ rwitũ twĩhũge,
tutikahure mutahi tukihurwo tondå nä tå raiguire mä ario ya Gladys Wanga na nä tå raiguire mä ario ya Farouk Kibet na tå kona haha hena ploy ya gå cokanä rä ria gä kå mwena ũmwe na gå kä onania tarä kä å ru må no na tarä kä o kä raria maå ndå maya ta kä rakenerera nginya gä kuo kä a Raila Odinga nä guo tå menwo nä kabira ici ingä ciothe na nä tå ä harä a maå ndå maya matå roragia koguo tå tikahå rwo na ithuä twä hå re tå tikamenwo na ithuĩ twĩmene ona mũtahi ahĩtĩtie nĩ mwana witũ na twatua kũmũhũra tũmũhũre tũmũcoketie na mũciĩ na tũmwĩre ona kĩunĩre kanua ithĩgĩ no ningĩ twĩhũge tũrore kũrĩa tũroretio nĩ andũ aya na tũmenye tũgwĩtegũra atĩa mũtego marageria kũũtega. Thengio mũno makĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũtũteithĩrĩria gũtaũkwo makĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti na ningĩ mũno makĩria ndeto ĩno ĩrathiĩ na mbere kũrumũra ũteti na marakara kuma kũrĩ mũingĩ. Asanteni sana mũndũ ũgwĩtwo Kimani Mwangi mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti oro hamwe na Dr. Peter Mbae mũtaaramu wa ũkũria kĩama-inĩ kĩa DCP. Thengio mũno makĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ arahũkarĩ kĩratha. Asanteni sana inyuothe mwakorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyanagia na rĩu. TDI thayũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩtwĩrĩgane. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.